ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo. Mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia. Kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo. Mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno. Ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Twarane hamwe nake na ithuĩ twĩtĩkĩre kuma njĩra-inĩ cia waganu, twĩtĩkĩre kuma njĩra-inĩ cia mehia, twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtũigua hatarĩ nganja na nĩ egũtũhotanĩra. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda tũtongorio nĩ ibuku rĩa Thaburi ũĩ mũno, Thaburi hũthũ mũno, Thaburi twanathoma thĩinĩ wa Thaburi 23. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda twambĩrĩrie gũthoma tũthiĩ tũhoete ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia nĩ tondũ wa tha cia Ngai iria itũkinyĩrĩire na iria tũrĩ nacio. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mwĩ karibu sana nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ na nĩgetha Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ tondũ ti itherũ thĩ ĩno nĩ yũnũhĩtwo na nĩ ĩroka kũnũhwo. Thĩ ĩno mwene yo nĩ ekũmĩng'aũrania. Ngai anjiguĩrĩre tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Ndahoya Ngai atherie na anyamũre rũcinĩ rũrũ. Ndahoya Ngai amũririkane mũno na amwĩke wega. Nĩ tũnyitanĩire na Milka Kariũki na DJ na tũgakorwo tũrĩ hamwe ũtungata-inĩ ũyũ. Ũguo tũgĩtungata tũratungata, ndĩratungata tũtarĩ itarĩ nyiki, tũrĩ andũ arĩa tũkĩrĩ nao studio na Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ũkĩhumbũria thĩinĩ wa Thaburi 23 he rwĩmbo ngwendaga twĩkĩrĩrwo nĩ DJ, waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũnũha itũra rĩa Sodomu, umai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo, umai mwĩthare ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ndũgatue nĩ ũrĩ warũigua handũ, na ndũkarũtue, ndũgatue atĩ nĩ ũikare thĩ ũrũthikĩrĩrie wega nĩ tondũ kũrĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ arekereirie rũcinĩ rũrũ. Ngai amũrathime. Ũkĩhumbũria Thaburi 23 twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu waganu waingĩha itũra rĩa Sodom. God bless you. Waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, na ĩkĩũnũhwo ndikwenda tũnũhanĩrio hamwe nayo, na ndikwenda kũnũhanĩrio hamwe nayo, na ndikwenda ũnũhanĩrio hamwe na thĩ ĩno ĩroka kũnũhwo. Twagũthaitha mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre gũtũrĩithia wega. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 23, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi wakwa, ũrĩithie meciria maya makwa, nĩgetha thĩ ĩno ĩgĩũka kũnũhwo, ndikonũhwo nĩ tondũ wa meciria mathũku. Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi wakwa, Ũrĩithie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩgetha thĩ ĩno ĩgĩũka kũnũhwo ndikae kũnũhwo nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ngai rĩithia ngoro ĩno yakwa nĩgetha thĩ ĩno ĩgĩũka kũnũhwo ndikae kũnũhwo nĩ tondũ wa mathugunda ma ngoro yakwa. Ngai ndeithia, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ wa mawaganu marĩa mothe wĩkĩte, nĩ tondũ wa mehia marĩa mothe mwĩrĩ ũyũ wĩkĩte. Mwĩrĩ ũyũ nĩ unĩte maathani maku 10, no ndeithĩria mwĩrĩ ũyũ Mwathani nĩgetha thĩ ĩno ĩgĩũka kũnũhwo ndikae kũnũhanĩrio hamwe nayo nĩ tondũ wa mawaganu maya Mwathani maya makwa. Njiguĩrĩra tha, twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya na tũtirĩ kĩndũ tũkwaga ũtungata-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ tũkwaga wega-inĩ wa Ngai. Rũcinĩ rũrũ tũrathaitha Ngai etĩkĩre gũtuĩka mũrĩithi witũ. Twanarĩithio tũkagitĩrwo mogwati-inĩ, twanarĩithio tũkagitĩrwo ikuũ-inĩ nyingĩ, ona tũkagitĩrwo mĩrimũ-inĩ. No rũcinĩ ruo ũmũthĩ nĩ ngũiguaga ngoro yakwa ĩkĩrirĩria kũhera mũno na kwanĩrĩra mũno kwĩra Ngai etĩkĩre kũrĩithia mĩĩrĩ ĩno, etĩkĩre kũrĩithia meciria maya, nĩgetha thĩ ĩno ĩgĩũka kũnũhwo tũtikae kũnũhanĩrio hamwe nayo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩaku rĩega ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũhera igũrũ rĩa meciria maku, na niĩ ndũgame ithenya-inĩ rĩa kũhera ithenya-inĩ rĩa meciria makwa. Nĩ ihinda rĩakwa rĩega rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa ndaneka na njĩra ya gũthugunda na ngoro ĩno yakwa. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ. Ngai twehererie kĩrumi gĩkĩ, twanakoma tũgathugunda maũndũ ma waganu, twanakoma tũgathugunda maũndũ matagĩrĩire, ndanakoma ngathugunda maũndũ matangĩkũgocithia, ndanakoma ngathugunda maũndũ matangĩgũtĩithia. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndikwenda kũnyitwo nĩ kĩrumi gĩkĩ, ndikwenda kũnyitwo nĩ waganu ũyũ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, wanaikara thĩ ũguo ũgeciria meciria mathũku, Ngai tũrekere nĩ tondũ twanekorwo twĩ gatagatĩ-inĩ ka meciria mathũku, twanekorwo twĩ gatagatĩ-inĩ ga thugundo cia waganu. Ngai tũthambie no tũtherie. Herete mehia makwa na mathuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ nĩ twĩrirĩirie ũtuĩke mũrĩithi witũ. No ndũngĩtũrĩithia magũrũ maitũ mathiĩte makarũgama itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Ndũngĩtuĩka mũrĩithi witũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona ndũngĩtuĩka mũrĩithi wakwa, magũrũ makwa moimagarĩte magathiĩ kũndũ gũtangĩkũgocithia. Nĩngwenda ũrĩithie mĩthiĩre yakwa, nĩngwenda ũrĩithie ciĩga ici ciakwa, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũrĩithi wakwa. Moko maya makwa manathiĩ makaruta mawĩra matangĩkũgocithia. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wĩkĩte maũndũ me magigi. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia. Ngai rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, rĩithia ngoro ici citũ, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkĩte maũndũ marĩ magigi. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie ũtuĩke mũrĩithi witũ, nĩ tũroiga na kanua ũtuĩke mũrĩithi witũ, no ngoro citũ irĩ kũraihu nawe. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, reke ngoro citũ igũkuhĩrĩrie mũno, reke ngoro ĩno yakwa ĩgũkuhĩrĩrie mũno, reke meciria makwa magwĩcirie mũno, reke mwĩrĩ ũyũ wakwa kwambararie mũno, ũtige kwambararia maũndũ marĩa marĩ thĩ. Nĩ ihinda rĩa thĩ ĩno ĩroka kũinainio, gĩkuũ nĩ kĩrekereirio na nĩ kĩhingũrĩirwo ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ nĩ ekũrĩithia meciria maitũ, nĩ ekũrĩithia ngoro ici citũ, nĩ ekũrĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Nĩwe mũrĩithi wakwa, rĩithia meciria makwa, matige gwĩcirio maũndũ ma waganu, matige gwĩcirio maũndũ ma gũtunyana, matige gwĩcirio maũndũ ma kũiya, matige gwĩcirio maũndũ ma ũtonga mũtheri. Ngai rĩithia meciria maya makwa, matige gũthugunda thugundo cia waganu, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe mũrĩithi witũ, rĩithia ngoro ici citũ itige gũthugundwo maũndũ ma waganu, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtige gũthugundwo maũndũ ma waganu. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia mĩthiĩre itũ na miumagarĩre itũ, tondũ harĩ we nĩtũmenyete thiri atĩ watũrĩithia gũtirĩ kĩndũ tũkwaga. Nĩtwĩrirĩirie ũhonokio, indo cia thĩ no ciage, ũtonga wa thĩ no ũthire, no nĩ ndĩrirĩirie ũhonokio ũrĩa wa ma. Nĩtwĩrirĩirie kuona Jesũ ũrĩa we. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũrĩithia mĩthiĩre itũ, wĩtĩkĩre kũrĩithia meciria maitũ, wĩtĩkĩre kũrĩithia ngoro ici citũ, wĩtĩkĩre kũrĩithia magũrũ maya maitũ, ciĩga citũ ciothe Mwathani twacinengerana na kũrĩ we, ũcirĩithie itige gwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, maũndũ marĩa mahatagĩrĩria mwĩrĩ ũyũ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũmoĩ, maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ, ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matiĩriragĩrio nĩ Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie maũndũ marĩa ma gũtũũra, twakũhoya tũhe ngoro njega, twĩrirĩrie maũndũ marĩa ma gũtũũra, marĩa marĩ na hinya, marĩa marĩ na ũhotani, na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani gĩtũtongorie. We Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, we Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, rĩithia maitho maya makwa, rĩithia rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Thĩ ĩno ĩgĩũka kũnũhwo, ndikae kũnũhanĩrio hamwe nayo nĩ tondũ wa maitho maya makwa, nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa gũthugunda maũndũ ma waganu, nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ wakwa gũikara mehia-inĩ. Ngai tũrekere rũcinĩ rũrũ, tũririkane mũrĩithi mwega, nĩ twetereire kũrĩithio nĩwe, nĩ twetereire kũrĩithio nĩwe, mũrutĩre witũ wa wĩra nĩ twetereire kũrĩithio nĩwe, mumagarĩre-inĩ witũ na mũhũndũkĩre-inĩ nĩ twetereire kũrĩithio nĩwe, nĩ twetereire kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, ndũkae gũtũnina Mwathani, ndũkae gũtũnũha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae gũtũkiria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndũkae gũtũũraga we mwene thayũ, we mwene riri, we ũhotanaga, we ũtoragia gĩkuũ na kwa ngoma. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnyitĩtwo mĩgwate, meciria maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ Caitani, moko maitũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ Caitani, nĩ tondũ manaita thakame, manamũkĩra mahaki ona manaheana mahaki. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnyitĩtwo mĩgwate, ĩgĩkora kĩondo-inĩ gĩgĩko kĩa ndaimono. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahoya kũrĩithio nĩwe, nĩ twahoya gũtugwo nĩwe, tũrute mawaganu-inĩ maya, nduta mehia-inĩ maya, ruta mũthuri ũyũ mehia-inĩ maya, ruta mũtumia ũyũ mehia-inĩ maya, ruta mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi mehia-inĩ maya. Twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe, ndwĩtũrĩithia twĩ mũtondo-inĩ wa mehia, ndwĩtũrĩithia twĩ mawaganu-inĩ, no Jehova tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe, nĩ twĩrirĩirie ũtugi waku, nĩ twĩrirĩirie thayũ waku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. We Ngai ũiguanagĩra tha, tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, tũhe ihinda rĩngĩ Mwathani, twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mũtheru, twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Jehova we nĩwe mũrĩithi wakwa, ndeithia maũndũ-inĩ mothe, ndeithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, ndeithia mĩikĩre-inĩ yakwa ya maũndũ, ndeithia mũthamaki wa thamaki. Ndagũthaitha ũtuĩke wa gũtũiguĩrĩra tha, ũtuĩke wa gũtũnyita guoko, ũtuĩke wa gũtũtongoria, ũtuĩke wa gũtũruta, na ũtuĩke wa gũtũtaara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ tũmenyete atĩ tha ciaku nĩcio itũkinyĩrĩire, ũgatwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgakorwo twĩ moko-inĩ maku, tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ti hinya witũ na ti kwĩrutanĩria gwitũ, nĩ tũkwenda o kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ ndĩrirĩirie Mwathani ũndeithĩrie o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũndutĩre o kĩgongona kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũngitĩre ndĩrĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũmenyerere ndĩrĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo noguo athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmagitĩre tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũmatungate tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twarane hamwe nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi witũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na watũrĩithia mwathani, nĩ tũkuona ũhonokio ũrĩa wĩ wa ma, nĩ tũkuona kiugo kĩrĩa gĩ kĩa ma. Andũ manerirĩria kũrĩithio nĩwe nĩgetha marĩe na manyue, no ithuĩ twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe nĩgetha wega waku ũtũigane, kiugo gĩaku gĩtũigane, ũgitĩri waku ũtũigane. Indo cia thĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke itigatuohe tume wega-inĩ waku, reke itigatũthinĩkanie nĩgetha tume kiugo-inĩ gĩaku. Indo ici cianathinĩkania meciria, meciria makambĩrĩria gwĩtĩa na kwĩyambararia, no nĩ twahoya mwathani tũrĩithĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtwehererie roho wa mwĩtĩo, ũtwehererie roho wa mwĩono, roho wa mwĩgano. Ngai tũhe roho wa kũnyiha, tũhe roho wa gũkwambararia mũno. Nĩ twanegũtha gĩthũri kũndũ kũingĩ, nĩ twanaria mĩario ya mwĩtĩo mwathani, tũrekere rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha, tũrekere we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndaria ũtugi waku Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtugi waku mũrĩithi mwega kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, makiumagara na makĩharĩria rũcinĩ rũrũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa tũrĩ nao mathaa-inĩ mamwe, we ũtũũraga muoyo, Jehova marĩithio matungate nao mamenyerere. Ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mathaa matiganĩte na mahinda matiganĩte, marĩithie Ngai ũmatungate nao mamenyerere. O ũrĩa mũndũ areka mwathani, wakorwo nĩ ũndũ wa gũgũtĩithia na wa gũkũgocithia, mũrĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mũrĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũrĩithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũrĩithie mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ithaa-inĩ rĩrĩ mwathani, nĩ njetereire kũrĩithio nĩwe, nĩ njetereire kũgitĩrwo nĩwe, nĩ njetereire gũtwarana hamwe nawe. Ũrĩithĩtie mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũtige kũmera mawaganu, ũtige gũikara gĩko-inĩ kĩa mawaganu. Rĩithia mwĩrĩ ũyũ mwathani, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twagũthaitha mũthamaki wa thamaki, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ kanitha waku mwathani, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Nĩ twetereire ũtuĩke mũrĩithi witũ, nĩ njetereire ũtuĩke mũrĩithi wakwa, nĩ njetereire ũtuĩke mũrĩithi wa mũthuri ũyũ, wa mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Nĩ njetereire ũtuĩke mũrĩithi witũ. Rĩithia athuri aya, rĩithia atumia aya, rĩithia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twĩtĩkĩrĩte ũtuĩke mũrĩithi witũ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ũtuĩke mũrĩithi wakwa, nĩ njĩtĩkĩrĩte ũtuĩke mũrĩithi wa meciria makwa, na ngetĩkĩra ũtuĩke mũrĩithi wa ngoro ĩno yakwa, ngetĩkĩra ũtuĩke mũrĩithi wa mwĩrĩ ũyũ wakwa. Njohora mĩnyororo-inĩ yothe ya gĩko, njohora mĩnyororo-inĩ yothe ya mehia, njohora mĩnyororo-inĩ yothe ya mawaganu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ mawaganu marutĩirwo magongona nĩgetha ndũre mehia-inĩ na andũ aya matũre mehia-inĩ, Ngai nĩ twaharagania magongona mothe marĩa mangĩkorwo marutĩirwo mĩĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. We ũrĩithagia, tuĩka mũrĩithi mĩĩrĩ-inĩ ĩno, tuĩka mũrĩithi meciria-inĩ maitũ, tuĩka mũrĩithi mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, tuĩka mũrĩithi riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ, tuĩka mũrĩithi itindo-inĩ iria tũtindaga, tondũ twanehia itindo-inĩ icio. Ngai tũrekere no tũthambie no tũtherie, tũririkane we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Jehova, we nĩwe mũrĩithi wakwa, ndeithia maũndũ-inĩ mothe, ndeithia njĩra-inĩ ciakwa ciothe, ndeithia riumagarĩro-inĩ rĩakwa na ihũndũkĩro-inĩ rĩakwa. We nĩwe mũrĩithi wakwa, we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete. Ndehitha guoko-inĩ gwaku mwathani, ngĩmenya atĩ ti itherũ we nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrirĩirie nĩ muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie nĩ gũgatũrania nawe. Ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie nĩ gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩnguona ũgitĩri kuma harĩ we tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũgitĩre mwĩrĩ ũyũ ndũkae gũtahwo nĩ ngoma. Nĩnguona ũgitĩri kuma harĩ we tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Nyone riri waku na nyone ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki ũrĩa ũthamakaga mũthenya no ũtukũ na ndanoge, ũcio nĩwe twĩhokete atuĩke mũrĩithi witũ. Athamaki arĩa angĩ othe nĩ makomaga kwagĩa nduma, nĩ makomaga rĩrĩa ona matorio nĩ toro, no we wĩ mũthamaki ũtacũngaga, we wĩ mũthamaki ũtahĩtagwo nĩ toro, we wĩ mũthamaki ũtũraga maitho maku matwĩroreire. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrĩithie Mwathani, reke tũgĩe na muoyo wa tene na tene, reke tũgĩe na ũhonokio. Gũtirĩ kĩndũ tũkwaga ũtũũro-inĩ waku, kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Mwathani, tuiga ũtugi waku nĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ, twĩrirĩirie kũrĩithio nĩ Ngai, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩ Ngai, twĩrirĩirie Ngai ũyũ atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ matangĩgũtĩithia, maũndũ matangĩkũgocithia. Jehova, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha, iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigithũkanie na ikuũ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ thĩ ĩno, tũtigithũkanie na waganu wa thĩ ĩno tondũ nĩ tũkwendete mũno Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, Jesu mũthamaki wa thamaki, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twanyiha mũno ũtugi-inĩ ũyũ, nĩ twanyiha mũno wĩra-inĩ ũyũ, nĩ twanyiha mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũroiga hinya wothe nĩ waku, ũtorania wothe nĩ waku, wĩhokeku wothe nĩ waku, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda. Tũtigithũkanie na ikuũ ici irathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, tũtigithũkanie na mĩario yarĩtio mĩũru, tũtigithũkanie na ciugo ciarĩtio njũru. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria tũkue tũthikwo, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mage gũtuona rĩngĩ, no nĩ thengio Ngai tondũ nĩ wanjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wehokera mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nĩ kũrĩ mangĩrirĩria makorwo mathikĩtwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we mwene muoyo, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, we ũtũmaga tũikare muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkae kũreka tũthinĩkanio nĩ ndaimono, ndũkae kũreka tũthinĩkanio nĩ meciria ma andũ, ndũkae kũreka tũthinĩkanio nĩ mĩario ya andũ. Jehova tũmenyerere, Jehova tũrĩithie, Jehova tũtungate, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rekereria hinya wa ũhonokio waku thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Mĩĩrĩ ĩno mĩohore Mwathani, nĩgetha ĩhote gũkũhunjia, nĩgetha twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ Mwathani. Tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũrĩithie we Ngai wa ũhonokio witũ, tũrĩithie we mũrĩithi mwega. Rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia meciria maya maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndekera mũthamaki wa thamaki, rekera athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ maandĩko maku maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ matitherũ twĩ na mehia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ mahoya ma rũcinĩ ona mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩwe, nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe, nĩ tũkwenda kũmenyererwo nĩwe, na Ngai ũrĩithie ngoro ici citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie, mĩĩkĩre itũ ya maũndũ mĩrĩithie. Nĩwe ndetiganĩria harĩwe Mwathani, njũĩ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma ndungata ici ciaku ihobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkareke icingimanĩrwo nĩ nduma. Ndũkareke morĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndũkareke mũthamaki wa thamaki tũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ. Ndũkareke twage maĩ ma kũnyua werũ-inĩ. Ndũkareke twage hinya werũ-inĩ rĩrĩa riũa rĩarĩte, rĩrĩa andũ marĩ na thĩna mũnene na rĩrĩa andũ marĩ na ruo rũnene, mathinĩkanio no kũgũa magũaga. Ndũkareke tũthinĩkanio. Nĩ tũthinĩkanĩtio ngoro ici citũ, nĩ tũthinĩkanĩtio meciria-inĩ maitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we woyanaga. Ĩtĩkĩra gũtuoya no tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Korwo wĩ mũndũ no ũhakĩke, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtahakĩkaga. Mũthenya ndũhakĩkaga, ũtukũ ndũhakĩkaga, tondũ ũrutaga wĩra na njĩra ya kĩhooto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tunĩte maathani maku 10, tũkagerera njĩra itakũgocithĩtie, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Theria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mwathani. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mũnene, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, rĩithia mĩĩkĩre itũ ya maũndũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha mwathani. Eheria gĩkuũ, eheria marakara, eheria ruo. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndũkareke tũhobanĩrio nĩ nduma, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ werũ, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ mathĩna ma mĩthemba yothe, tondũ we nĩwe riri witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Theria ngoro citũ, theria meciria maitũ, theria mĩĩrĩ ĩno mwathani. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na mawaganu, nĩ twĩtigithũkanĩtie na mehia mothe. Nĩ tũgũgũtungatĩra, nĩ tũgũkwambararia mũno, nĩ tũgũgũtĩithia mũno, nĩ tũgũkũgocithia mũno. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩithia meciria maya, rĩithia ngoro ici, rĩithia mĩĩrĩ ĩno, tondũ we nĩwe mũrĩithi wakwa. Rĩithia mwĩrĩ ũyũ Ngai, rĩithia ngoro ĩno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ yaku mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndehitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Thũ cia ũhonokio, thũ cia mĩĩrĩ ĩno tũtigithũkanie nacio, thũ cia kiugo gĩaku tũtigithũkanie nacio, na thũ cia kiugo gĩaku nĩ mawaganu. Tũrekere Ngai ũtũthambie ũtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya mwathani, nĩ kũrĩ me werũ-inĩ, nĩ kũrĩ me ruo-inĩ. Ndũkareke macingimanĩrwo nĩ nduma, ndũkareke morĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ. Atumia aya o taguo mwathani, nĩ kũrĩ me werũ-inĩ, ndũkareke macingimanĩrwo, ndũkareke ndume makorerere, ndũkareke mathinĩkanio rĩu me werũ-inĩ. We ũtugaga andũ aku werũ-inĩ, we ũtwaranaga na andũ aku werũ-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩ kũrĩ me werũ-inĩ. Jehova ndũkareke manyotere kuo, Ndũkareke maringĩkĩre kuo nĩ nyota, ndũkareke mathirĩre werũ-inĩ, ndũkareke tũthirĩre werũ-inĩ wa waganu, ndũkareke tũthirĩre werũ-inĩ wa mehia, ndũkareke tũthirĩre werũ-inĩ ũyũ. Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ mawerũ-inĩ ma maũndũ matiganĩte. Ndũkareke macingimanĩrwo nĩ nduma, ndũkareke morĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, ndũkareke mage gĩa kũnyua werũ-inĩ, ndũkage gũtũtũmĩra araika a gũtũtungatĩra rĩrĩa twĩ mawerũ-inĩ matiganĩte. We wĩ Ngai ũrĩa ũceraga werũ-inĩ na ndorio kĩũria nĩ mũndũ, ũrĩa ũceraga kũrĩa kũrĩ mbura na ndorio kĩũria nĩ mũndũ. We wĩ Ngai wa mahinda mothe, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. We Ngai witũ, we kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, twetereire ũtuĩke mũrĩithi witũ kũna. We nĩwe twathura ũtuĩke mũrĩithi witũ, we nĩwe ndathura ũtuĩke mũrĩithi wakwa. Ndanarĩithio nĩ andũ magathinĩkania, ndanarĩithio nĩ anene makahatĩrĩria, ndanarĩithio nĩ andũ othe makanjikia irima, no wandeithia Mwathani, nĩ ũkũnyita guoko wega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nderirĩria kũrĩithio nĩwe, nderirĩria ũtugi waku, nderirĩria gũtwarana nawe. Ndigithũkania na waganu, ndigithũkania na mehia, ndigithũkania na ũru wa thĩ ĩno, ndigithũkania na ikuũ ici Mwathani. Hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya mathĩna, tiga Baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke ũtorania waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Iguĩrĩra kanitha ũyũ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega, tũtungatage arĩ we, tũrĩithagie arĩ we, tũmenyagĩrĩre arĩ we. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, kĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa manegũtha gĩthũri nĩ wĩra ũyũ, tũtigithũkanie nao Mwathani. Arĩa maneyona nĩ wĩra ũyũ, tũtigithũkanie nao Jehova. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ũyũ nĩ ũtugi na ũnene waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tweiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mũrĩithi witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai, oh, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo, oh. ũroiga nĩũthuthuragia ngoro ũkaithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno We mwĩhokeku, Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku, Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo mũtũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo njũĩ nĩũhotaga Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩma we nĩũhotaga we wĩ tha nyingĩ Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo El Shaddai, Weheragia ruo oh Ebenezer, Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo Ei, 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 ei. Karutũrũra ruothe Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ndakwĩhokera ngoro ĩno njehererie ruo. ũnjehererie ruo Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa, Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩma wĩ tha nyingĩ, Weheragia ruo Jehova. Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehereria ruo. ũnjehererie ruo Ngai wakwa, Weheragia ruo eh, Baba. Karutũrũra ruothe Nĩwe mwene ngoro yakwa, ndakwĩhokera ngoro ĩno njehererie ruo. ũnjehererie ruo Abba Baba, Weheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ thĩinĩ wa Thaburi 23 maandĩko makoiga atũmaga njarahe cieni-inĩ iria i nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũma twarahe cieni-inĩ o iria i nyeki nduru. Ngai witũ arotũrĩithia o ngurumo-inĩ ya maĩ marĩa mena ũhurũko. Maĩ marĩa mena ũhurũko. Ngai witũ atũrĩithie kuo na atũme twarahe cieni-inĩ iria i nyeki nduru, baraganya-inĩ ũrĩa wĩ nyeki nduru. Ngai witũ arorĩithia ngoro yaku nyeki-inĩ ĩno nduru. Ngai witũ arotũma ũnyue maĩ mategũthũkĩra meciria maku, mategũthũkĩra mwĩrĩ ũyũ waku, na atũme ũkorwo wĩ ngurumo-inĩ ya maĩ mena gĩkindĩrio, maĩ mena ũhurũko mwega, maĩ mena ũhoreru mwega. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. Maandĩko makoiga nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Ngoro citũ rĩngĩ na rĩngĩ cianathinĩkana, ngoro yaku wanathinĩkana, ona to gũkorwo rũcinĩ rũrũ ndĩrarĩria mũndũ ũthinĩkanĩtio ngoro nĩ mwana wake, ngarĩria mũndũ ũthinĩkanĩtio ngoro nĩ mũciari wake, ngarĩria mũndũ ũthinĩkanĩtio ngoro nĩ mũnene wake, ona ũgathinĩkanio ngoro nĩ mũrata waku. Tiga kũrwo nĩ hinya. Mũrĩithia mwega nĩ ũrĩa ũgũkũrĩithia ngurumo-inĩ ya maĩ mena ũhurũko. Mũrĩithi mwega nĩ egũkũrĩithia cieni-inĩ iria ina nyeki nduru, handũ ũhurũkĩte wega ũhoreire, tondũ mũrĩithi mwega nĩ Jesu Kristo. Ngai witũ aroriũkia ngoro ici tondũ cianathaha nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai witũ aroriũkia ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ yanagĩa gĩko, nĩ tondũ wa gũthugunda maũndũ ma waganu. Ngai aroriũkia ngoro yaku mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, tondũ wanathugunda maũndũ ma gũthira. Ngai witũ arondeithia na Ngai witũ agũteithie. Ariũkie meciria maku kũrĩa manahatĩrĩrio nĩ ngoma, ũgeciria meciria mathũku, kũrĩa wanecirĩria mũndũ ũru, kũrĩa wanorota mũndũ. Ngai ariũkie ngoro yaku, Ngai ariũkie ngoro ĩno yakwa, kũrĩa ndanagwĩcirĩria ũru, kũrĩa ndanagũthugundĩra ũru, Ngai etĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, na etĩkĩre kũriũkia ngoro ĩno yakwa. Ngai akũiguĩrĩre tha, na etĩkĩre kũriũkia ngoro ĩyo yaku, na agũtongoragie na njĩra iria imũtĩithagia. Njĩra iria itĩithagia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩ njĩra ya ũthingu, nĩ njĩra ya ũtheru, na njĩra ya kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Njĩra ici ikenagia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩ njĩra cia gũikara wĩ mwĩhokeku, njĩra cia gũikara wĩtigĩrĩte kwĩhia maathani ma Ngai, njĩra cia gũikara wĩtigĩrĩte waganu na wĩtigithũkanĩtie naguo. Ngai ũyũ witũ, Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Njĩra cia ũthingu nĩ cia gwĩtigithũkania na mawaganu ma mĩthemba yothe. Njĩra cia ũthingu nĩ cia gwĩtigithũkania na mehia ma mĩthemba yothe. Ngai ũyũ arotũra akũriũkagia, Ngai ũyũ arotũra ariũkagia ngoro ĩno, Ngai aroriũkia mwĩrĩ ũyũ, ona harĩa ũraganĩte ndaimono ikona ta ikũragĩte. Ndathĩrĩria kũriũka kwa mwĩrĩ wakwa, ndathĩrĩria kũriũka kwa mwĩrĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũrahatĩrĩirio nĩ ngoma na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano, ũkahana ta ũkuĩte. Ngai ũyũ aroriũkia ngoro yaku. Nĩ ũrahatĩrĩirio nĩ Caitani nĩ tondũ wa mawaganu ma ũmaraya na ũtharia. Ngai ũyũ aroriũkia ngoro yaku. Nĩ ũrahatĩrĩirio nĩ mawaganu, ngoro ĩno ĩkahana ta ĩkuĩte, no ũyũ Ngai aroriũkia ngoro ĩno yaku. Ũrahatĩrĩirio nĩ ũici, ũkahatĩrĩrio nĩ ũici, ũkahana ngoro ĩno ta ĩkuĩte, atĩ ũteiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ ndũronaga ta ũngĩhota gũ survive. Ngai aroriũkia ngoro ĩno na agũtigithũkanie na roho wa ũici, agũtigithũkanie na roho wa mũthemba o wothe, agũtigithũkanie na waganu wa mũthemba o wothe, atũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũhũraga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Jehova aroriũkia ngoro ici citũ. Jehova arokũriũkĩria ngoro yaku. Jehova arokũriũkĩria meciria maku. Jehova arokũriũkĩria meciria maku nĩgetha wĩtaũkwo na wĩmenye, na ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo muoyo-inĩ, menye nĩ gũthurwo ũthurĩtwo muoyo-inĩ, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo muoyo-inĩ. Ngai arotũharũrũkĩria roho wa kwĩmenya, roho wa gwĩtaũkwo, roho wa kwaga kwĩrigwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ ariũkagia ngoro yakwa akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ũguo na rĩrĩa ngoro yakwa ĩkuĩte ĩ mawaganu-inĩ, Daudi akĩaria akiuga, ona rĩrĩa njarĩte ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, Ngai witũ no akoragwo akĩndirikana. Ngai ũyũ ũrekete ngoro ĩno ĩkue nowe ũkũmĩriũkia. Ngai ũyũ ũrekete ngoro ĩno ĩhatĩrĩrio nĩ mawaganu, weigua na wemenya nĩ ũkũriũkio ngoro yaku, nĩ ũkũriũkio mwĩkĩre waku wa maũndũ, nĩ ũkuona muonere ũngĩ mwerũ, tondũ Ngai kwĩrirĩria gwake nĩ tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Waganu ũyũ ũrekereirio nĩ ngoma thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, maũndũ maku mothe makahana ta makuĩte, makahana ta mahotomete. Ngai ũyũ aroriũkia ngoro ĩno tondũ nĩ amĩriũkagia. Ũroriũkĩrio ngoro rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũroriũkĩrio rũrĩmĩ rwaku tondũ rũhatĩrĩirio nĩ rũrĩmĩ rwa njukũ, rũrĩmĩ rwa ndeto njũru. Ngai arokũriũkĩria rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩruo rũtũmĩte ũkorwo ũhana ta ũkuĩte. Ngai arokũriũkĩria ngoro ĩno yaku tondũ nĩ gũthugunda ĩrathugunda maũndũ ma waganu ĩkahana ta ĩkuĩte. Ngai aroriũkia ngoro ĩno. Ngai arondiũkĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa tondũ nĩ kũhatĩrĩrio hatĩrĩirio nĩ mawaganu, ũkahana ta ũkuĩte, ũkaga kwĩmenya na ũkaga gwĩtaũkwo. Ngai ndiũkĩria mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndĩmenye na ndĩtaũkwo, na nĩgetha ndaũkwo nĩ ũrĩa ũroiga, ndaũkwo nĩ ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe ũriũkagia ngoro yakwa, riũkia nginya mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ ndũrĩ na thamiri, mwĩrĩ ũyũ thamiri ciaguo nĩ ikuĩte, mwĩrĩ ũyũ ndũretiria mawaganu. Riũkia mwĩrĩ ũyũ Mwathani, ũtige gũkua nĩ tondũ wa mehia, ũtige gũkua nĩ tondũ wa mawaganu, tondũ wa njĩra nĩ kũriũkio riũkagia ngoro yakwa. Ũguo kwĩ hĩndĩ ngoro ĩno ĩkoragwo ĩkuĩte, kwĩ hĩndĩ ngoro ĩno ĩkoragwo ĩtarĩ na thayũ, kwĩ hĩndĩ ngoro ĩno ĩkoragwo ĩtarĩ na gĩkeno, kwĩ hĩndĩ ngoro ĩno ĩkoragwo ĩtarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai. Ngai riũkia ngoro ĩno, riũkia meciria maya, riũkia mwĩrĩ ũyũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũriũkagia, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Wandiũkĩria mwĩrĩ ũyũ Ngai, ũgwĩtigĩre no kwĩhoke, no ngũgũtungata na mana roho. Na tondũ wa ũguo Ngai witũ, wandiũkĩria meciria maya, matige gũikara ta makomete, matige gwĩciria maũndũ ma waganu. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa gũka gwaku, na ngeciria ũhoro wa uge waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Wandiũkĩria rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, nĩ ngwehera mĩario-inĩ mĩũru, nĩ ngwehera mĩario-inĩ mĩbuthu, nĩ ngwehera mĩario-inĩ ya maũndũ ma ũrathoni, nĩ tondũ rũrĩmĩ nĩ rũkuaga na rũgathira biũ nĩ tondũ wa mĩario ya ũrathoni. Ngai ndiũkĩria rũrĩmĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndiũkĩria mwĩrĩ ũyũ, ndiũkĩria ngoro ĩno, tondũ nĩ thugundĩte maũndũ ma waganu. Wega waku Ngai reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, atĩ nĩ kũriũkia ũriũkagia ngoro yakwa, akandongoragia na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ti itherũ ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrakuĩte, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũgũkuĩte nĩ tondũ wa mawaganu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndiũkĩria mwĩrĩ ũyũ, ndũkũingĩra mawaganu-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndiũkĩria ngoro ĩno, ndĩgũthugunda maũndũ ma waganu hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndiũkĩria rũrĩmĩ rũrũ, rũtikwaria maũndũ matarĩ na kĩguni hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũndiũkĩria meciria makwa, tondũ ndigwĩciria ũhoi wa mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ. Ngũtũũra ngwĩcirĩtie na ngwĩnyihĩirie, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nawe tumũra kanua gaku, nĩ ũramenya harĩa ũkuĩrĩire, nĩ ũramenya harĩa ũthirĩire, nĩ ũramenya harĩa ũhatĩrĩirio nĩ waganu. Wĩre Ngai, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũrakuĩte nĩ tondũ wa ũmaraya, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũriũkagia mwĩrĩ. Ngoro ĩno yakwa nĩ ĩrakuĩte nĩ tondũ wa mathugunda ma waganu, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũriũkagia ngoro na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Nĩ ũĩ harĩa ũhĩtĩirie, nĩwe ũĩ harĩa ũranĩirwo na Ngai. Ngai reke ariũkie ciĩga ciaku, reke ariũkie meciria maku, reke ariũkie mĩkĩre yaku ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũyũ nĩ egũtũma warahe cieni-inĩ iria inyeki nduru, tondũ nĩ ariũkia ngoro yaku, nĩ ariũkia meciria maku. Ona nĩ ariũkia mwĩrĩ ũyũ waku waigua waikara wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo warutwo cioho-inĩ cia mawaganu. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra atĩ nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa akandongoragia na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Atĩ ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona wakorwo nĩ ũrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Bwana asifiwe sana, tondũ waganu ũrehage gĩkuũ, Ngai ũyũ nĩ egũkũhonokia wona weigua na wamenya. Bwana asifiwe sana. Ũgwati ũrĩa ũreheirwo nĩ Caitani nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu, mĩkuru-inĩ ũrahungurĩra, Ngai witũ arohonokia, Ngai witũ arokũhonokia. Mĩkuru ĩno ndĩrahungurĩra ya mawaganu, Ngai njiguĩrĩra tha na ũhonokie. Ngai ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, na ndirĩ ũgwati ngwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ njũĩ Ngai wĩ hamwe na niĩ. Ndirĩ thĩna nguona nĩ njũĩ wĩ hamwe na niĩ. Ndirĩ ruo nguona nĩ njũĩ wĩ hamwe na niĩ. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Mũthĩgi waku ndũkũremwo nĩ kũndeithia, rũthanju rwaku rũtikũremwo nĩ kũndeithia, no nĩ ngũmakũka wanduta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩharĩrĩirio nĩ ndaimono, gĩkĩ kĩharĩrĩirio nĩ Caitani, wanduta premature death-inĩ, Ngai nĩ ngũkena. We nĩ ũĩ harĩa ũkuĩrĩire, nĩwe ũĩ harĩa ũthirĩire, nĩwe ũĩ harĩa ũrĩirwo nĩ hinya, nĩwe ũĩ ũrĩa ũratigire wekaira, nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũndũ ũtaragocithia Ngai, na nĩwe ũĩ ũrĩa ũharĩrĩirie ũrĩa ũgeka rũciũ, ũndũ ũtaratĩithia Ngai. Nĩ ũbangĩte gũkua rũciũ tondũ rũciũ nĩguo ũbangĩte ũmaraya waku, nĩ ũbangĩte gũthira rũciũ tondũ rũciũ nĩguo ũbangĩte gũthiĩ gũtunyana, nĩ ũbangĩte gũkua rũciũ tondũ rũciũ nĩguo ũbangĩte kũiya, nĩguo ũbangĩte kũrumana, nĩguo ũbangĩte gwĩka maũndũ mataratĩithia Ngai. Riũkia meciria maku, riũkia ngoro yaku, ũrĩithio na mũthĩgi wa Jesu Kristo nĩgetha ũkũrute mehia-inĩ na ũkũrute mawaganu-inĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrĩ wetĩkĩra Jehova atuĩke mũrĩithi wakwa, onawe ũretĩkĩra Jehova atuĩke mũrĩithi waku. Thiarĩ wake na mũthĩgi rekei tũme tũmakũke. Mũthĩgi wa Ngai ũtũrĩithie na ũtigĩrĩre nĩ watũkinyia kiugo-inĩ kĩarĩa maragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ aroeka ngoro yaku meciria mega, na macio marakuĩte meciria Ngai witũ nĩ amariũkia, Ngai witũ nĩ amacokia muoyo. Ngoro ĩno ĩrakuĩte nĩ tondũ wa gũthugunda maũndũ ma waganu, Ngai witũ aroriũkia ngoro ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoro ĩno ĩrorĩtwo nĩ thayũ nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ mehia, Ngai witũ nĩ amĩriũkia rĩngĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ ũronaga to gũthira, Ngai nderĩka ũthire. Ngai tũtigithũkanie na ikuũ cia mawaganu. Jehova ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu, ndũkenagio nĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa matakwĩhokete. Ngai tũteithie gũkwĩhoka atĩ ona tũngĩkoima thĩ ĩno Mwathani, gĩgakorwo nĩ gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe, no twageria nĩ tũremagwo nĩ tondũ wa kũragwo ngoro, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno gũkua, nĩ tondũ wa mehia. No nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũriũkĩria mĩĩrĩ ĩno ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtũriũkĩria meciria maitũ ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtũriũkĩria mũtũrĩre witũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Mĩkuru-inĩ ĩrĩa ndĩrahungurĩra ya mawaganu yothe nĩ ũmĩũĩ, mĩikũrũko yothe ndĩraikũrũka ya mawaganu Ngai yothe nĩ ũmĩũĩ. Ũguo nĩ mwĩrĩ wakwa ũkuĩte, nĩ ngoro yakwa ĩthirĩte, nĩ meciria makwa mathirĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũriũkagia ngoro yakwa, We ũriũkagia mwĩrĩ wakwa, we ũcayagĩra mũthuri ũyũ, mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We nĩ kũriũkia ũriũkagia mwĩrĩ ũyũ, nĩ kũriũkia ũriũkagia ngoro ĩno yakwa, nĩ kũriũkia ũriũkagia meciria maya makwa. Nderirĩria ũhotani waku Ngai, nderirĩria ũhotani waku Mwathani. Twagũthaitha twĩna athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona gwakinyanĩra Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, tũgaikũrũkĩrĩra kwa ngoma, tũkahungurĩra mĩkuru-inĩ ya nduma kũrĩa tũreciria tũtironekana, tũkahungurĩra mĩkuru-inĩ ya mawaganu kũrĩa tũreciria tũtingĩkinyĩrĩka. Tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha, tũrekere we ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Jesu kĩgongona gĩtheru, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ yaku, ĩthambagia mawĩhia ona ma rĩrĩa tũikũrũkĩte ngurunga-inĩ cia tunyani, rĩrĩa tũikũrũkĩte ngurunga-inĩ cia ici, rĩrĩa tũikũrũkĩte ngurunga-inĩ cia mawaganu matiganĩte, ona rĩrĩa twĩ ngurunga-inĩ cia hoi mĩhianano. Jehova, nĩ ngoro ikoragwo ikuĩte, nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩkoragwo ĩkuĩte, no nĩ twetaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, tũkĩmenya atĩ nĩ wariũkia mĩĩrĩ ĩno, tũkĩmenya atĩ nĩ wariũkia ngoro ici. Tũtikũingĩra ngurunga-inĩ cia mawaganu, ndikũingĩra ngurunga-inĩ cia mehia, ndikũingĩra ngurunga-inĩ cia mũthiro, ndikũingĩra ngurunga-inĩ ya kũraga mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu, ndikũingĩra ngurunga-inĩ ya kũninithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We tuĩka wa kũndeithia cieni-inĩ iria inyeki nduru, tuĩka wa kũrĩithia mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mwana mũnyinyi ngurumo-inĩ ya maĩ mega marĩa mena ũhurũko. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ twagũtũgĩria mũno we mwene thayũ. Tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtiramenyete nĩ ngurunga-inĩ cia mawaganu tũrĩ, no nĩ twataũkwo ũmũthĩ. Nĩ tuoima ngurunga-inĩ cia ũmaraya, nĩ tuoima ngurunga-inĩ cia ũtharia, nĩ tuoima ngurunga-inĩ cia njukũ, nĩ tuoima ngurunga-inĩ cia ũici, nĩ tuoima ngurunga-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũrĩithia rĩwe mũrĩithi mwega, lekera ngoro citũ cithambie no citherie. Nĩ tuoima ngurunga-inĩ cia kũninwo, ngurunga-inĩ cia ikuũ, ngurunga-inĩ cia kũharaganio, nĩ twaciuma Mwathani. Rũcinĩ rũrũ nĩ tuoima ngurunga-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũikara ngurunga-inĩ cia mawaganu, tũtigũikara ngurunga-inĩ cia mehia. Nĩ twacikararia rũcinĩ rũrũ, nĩ twakararia meciria mathũku, nĩ twakararia ngoro citũ gũthugunda maũndũ ma waganu, nĩ twakararia magũrũ maitũ gũthiĩ itindo-inĩ iria itakũgocithagia na itagũtĩithagia, nĩ twakararia moko maya maitũ kũhothera igongona cia Ngai cia mĩhianano, nĩ twakararia mĩĩrĩ ĩno itũ gũikara ngurunga-inĩ cia ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakararia ngurunga ici cia ikuũ, nĩ twakararia ngurunga ici cia mawaganu, nĩ twakararia ngurunga ici cia itarakũgocithia, ici itũmĩte mĩĩrĩ itũ ĩkue. No nĩ twakwĩhokera mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ũmĩrĩithie na thiarĩ yaku na mũthĩgi waku, nĩgetha ngoro ici makũke, nĩgetha ngoro ici ciĩtĩkie atĩ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We ũninanaga, ndũkae gũtũnina. We ũharaganagia, ndũkae gũtũharagania. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũraganaga na ndũrio kĩũria nĩ mũndũ, ndũkae gũtũraga. Twĩ ngurunga-inĩ ici cia mawaganu, twĩ ngurunga-inĩ ici cia mehia. mehia, twĩ ngurunga-inĩ ici itaragũtĩithia, cia ũhoi wa mĩhianano, cia kuna maathani maku 10. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ gũkua ĩkuĩte, no nĩ twamenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ nĩ ũkũmĩriũkia na ĩtũre muoyo, ĩtũre ĩkũgocithagia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ, twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, twagũtĩithia rũcinĩ rũrũ atĩ twĩ ngurunga-inĩ ya gĩkuũ, twĩ ngurunga-inĩ ya mawaganu. Waganu nĩ ũtũmĩte ngoro ici ikue, waganu nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno ĩkue, nĩ ũtũmĩte thamiri citũ ithire, no nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai hamwe na ithuĩ, riũkia mĩĩrĩ ĩno yume mawaganu-inĩ, nĩgetha tume ngurunga-inĩ cia kũninwo. Riũkia ngoro ici itige gũthugunda maũndũ ma waganu. Wĩrĩithĩrie mĩĩrĩ ĩno mwathani, tondũ twerĩithia Ngai nĩ tũraremwo, no we watũrĩithia nĩ ũkũhota. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkwĩra ngurunga-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ngurunga ya kũninwo, nĩ tũkũninĩrwo ngurunga-inĩ ici, no nĩ twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe ngurumo ya maĩ mega mena ũhurũko, nĩ twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai mũrĩithi mwega, we wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua tha. Twakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twakwambararia mũno we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩhotanaga. Twakwambararia tuoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku, tũrute ngurunga-inĩ ici, tũrute mĩkuru-inĩ ĩno ya gĩkuũ, na tũraingĩra mĩkuru-inĩ ĩno nĩ tondũ wa mawaganu. Jehova Ngai tũrekere, tũthekere mwathani, tũthambio tũtherie, wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gona nĩguo tariĩ. We Ngai gũthera wĩ mũtheru, we Ngai gũthinga wĩ mũthingu, we Ngai kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ. Gũthera na gũthiga, kwĩhokeka. nĩguo ũtariĩ. Ngai we, We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, We gũthinga wĩ mũthingu. We wa kwenyihe. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Gũtuĩtie onoguo nĩguo ũtariĩ. Ũguo nĩguo. Gũthamaka, Ngai nĩ ũthamakaga. Kũrarama, Ngai nĩ ũraramaga. Kũhoreria, Ngai nĩ ũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Ngeku na no tũthiĩte wega twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatano thĩinĩ wa Thaburi 23 kamũraini ga gatano. Bwana asifiwe sana. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa, nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembembaine. Bwana asifiwe sana. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa, nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembembaine. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ũtwaragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Ndũkareke tũtorio nĩ thũ, ndũkanareke tũtorio nĩ arĩa matwendagĩra ũru, ndũkanareke tũtorio nĩ arĩa nginya matũhoyagĩra ũru na arĩa monaga ta matoranĩtie. Ngai ũtwarĩire metha o harĩa tũrĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ, na metha ĩno ũtwarĩire Mwathani nĩ tũĩ Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, maũndũ mothe nĩ megũka wega, nĩ ũgũtũhotanĩra na Ngai nĩ ũgũtũririkana na Ngai nĩ ũkũreka thũ citũ imenye we nĩwe Ngai. Mũthamaki wa thamaki, gwakinyanĩra we nĩwe ũtũitĩrĩirie maguta, na gwakinyanĩra we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra, nĩ ũgũ confirm maguta maya ũtũitĩrĩirie igũrũ rĩa thũ citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai anareka mũrĩanĩre metha ĩmwe na thũ ciaku. Ngai anareka thũ ciaku cione Ngai ũrĩa ũtungataga. Ngai aroreka arĩa twanarĩanĩra metha ĩmwe nao na nĩ thũ citũ tũtekũmenya na angĩ tũkĩmenyaga, mataũkwo nĩ Ngai witũ ũrĩa atariĩ, mataũkwo nĩ maguta marĩa Ngai witũ atũitĩrĩirie mũtwe. Mwathani arogocwo mũno. Gĩkombe gitũ no kĩembembaine tondũ kĩrĩ ona wĩra wa kũruta. Maguta maitũ marĩ ona wĩra wa kũruta. Maguta maitũ nĩ ma mũrugano. Maguta maitũ nĩ ma kĩrathimo. Maguta maitũ nĩ ma gũtĩithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Nĩ njũĩ thũ yaku nĩ harĩ yanaconorithio. Nĩ njũĩ thũ yaku nĩ harĩ yanoiga Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Na no kũrĩ manoiga Ngai ũyũ wanyu ti mũnene gũkĩra Ngai wakwa. Ndũkanamake. Ngai ti igĩrĩ. Ngai ũrĩa njũĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndacindanagwo nake. Nĩ Ngai ũtacindanagwo nake, nĩ Ngai mwĩhokeku. Thũ yaku yanegũtha gĩthũri ĩkona mahoya mayo tarĩ mo maiguĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanorwo nĩ hinya nĩ andũ a gĩthemba kĩu. Ndũkanage thayũ nĩ andũ a gĩthemba kĩu, tondũ manoiga githĩ nduona Ngai wakwa nĩ anjiguaga. Nĩkĩo kũraikarire ũguo gũikarĩte. Ihinda rĩaku nĩ ikinyu rĩa Ngai gũtĩithia maguta make, rĩa Ngai gũtĩithia riri wake, rĩa Ngai gũtĩithia ũtugi wake. Riri ũrĩa wĩnaguo nĩ wa Ngai, ũtugi ũrĩa wĩnaguo nĩ wa Ngai. Ndũkanaingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũcindana na ũngai, tondũ nĩ kũrĩ megũthaga gĩthũri makoiga nĩ megwĩtĩkia Ngai wakwa, nĩ megwĩtĩkia Ngai ũrĩa hoyaga. Aca, Ngai witũ ti Ngai wa macindano, Ngai witũ ti Ngai wa kĩhĩtahĩtano, Ngai witũ ti Ngai wa gũteng'erania nake. Ngai witũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai icio ingĩ icindanaga nĩ Ngai cia divina, nĩ Ngai cia mũhuro wa riũa, nĩ Ngai cia Baali na Masetarothu. Ngai cia mĩhianano nĩcio icindanaga. Ngai witũ arotũkũra, Ngai witũ arotũthambia na atũtherie. Nĩ atwarĩire metha o harĩa tũrĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Na Ngai nĩ thengiũ, tondũ na watwarĩra metha ĩno ndũrekete tũremwo nĩ kũrĩa, ndũreketwo tũremwo nĩ kuga wĩ mwathani, ndũreketwo tũremwo nĩ kuga atĩ nĩ ũhonanagia. Ona watwarĩra metha ũthiũ-inĩ wa thũ citũ, no tũroiga nĩ ũreka maũndũ manene, no tũroiga nĩ ũhonokanagia, no tũroiga nĩ ũhonanagia, no tũrakũrutĩra wĩra tũgĩkũgocithagia o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũtwarĩire metha o harĩa tũrĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Tũtiagĩte ũtugi waku, tũtiagĩte hinya waku, tũtiagĩte wĩhokeku waku. Ti itherũ nĩ ũtwarĩire metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. No haha thũ ici citũ irĩ itumumu no irona, cionje no iretwara, arĩa mohetwo no marohorwo o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arondirikana, tondũ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa wĩra wa Ngai no ũrarutĩka. O ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. O ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩrambarara. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia, wĩ ũrekete metha ĩno yarwo ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia, wĩ ũrekete wĩra ũrutĩke, ũgatĩithia rĩtwa rĩaku, ũgatĩithia maguta marĩa ũnjitĩrĩirie mũtwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai nĩ egũtĩithia ũhonokio ũcio waku o metha-inĩ ĩyo mũikarĩte na thũ ciaku. Ngai nĩ egũtĩithia ũtugi wake o metha-inĩ ĩyo warĩirwo mbere ya thũ ciaku mũgaikaranĩra nacio. Ngai nĩ egũtĩithia ũhonokio ũcio waku. Ngai nĩ egũtĩithia kiugo kĩu ũtumũraga kanua ũkoiga niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũira ũcio ũrutaga Ngai nĩ egũgũtĩithia naguo o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. Ngai nĩ egũtĩithia mũgambo ũcio, ndekũreka mũgambo ũcio ũconoke, na ndwĩconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Egũgũtĩithia o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku. Na rĩrĩ, Ngai nĩ ekũreka thũ icio ciaku imenye atĩ nĩwe ũgũthurĩte na agakwamũra. Ngai ũrotũma thũ ici citũ imenye atĩ nĩwe ũtũitĩrĩirie maguta. Ngai ũrotũma thũ ici citũ imenye atĩ we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Ngai ũrotũhonokia, Ngai ũrotũthura, Ngai ũrotwamũra, tũitĩrĩrie maguta mĩtwe nĩgetha tũhote gũkũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na tũhote gũgũtungata. Ngai wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na gũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Tũtikuma wega-inĩ wa Ngai na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na matukũ mothe ma mĩoyo itũ ithuĩ tũrĩrũmagĩrĩrwo nĩ ũtugi. Mwathani arogocwo, ũtugi wa Ngai, riri wa Ngai, ũgitĩri wa Ngai. Na rĩrĩ, Ngai agatũheaga muoyo rũcinĩ, mũthenya, ũtukũ. Ngai agakoragwo tũhete muoyo wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũka atĩ thĩinĩ waku nũ mũrĩithi waku, nũ kũrĩithagia, nũ kũmemenyagĩrĩra, nũ kũhotanagĩra, nũ gũitĩrĩirie maguta mũtwe, nũ ũratũma ũmakũke, nũ ũraringa cia moka makũka, nũ ũrakũhotanĩra ũgatiga kũmaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ. Nĩ ndakena Ngai tondũ matukũ mothe marĩa ngũtũũra ũguo nĩ ngũtũũra matukũ maingĩ. Wega waku na ũtugi waku nĩ irĩrũmanagĩrĩra na niĩ. Reke wega na ũtugi waku Ngai irũmanagĩrĩre na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũreke wega na ũtugi waku Mwathani irũmanagĩrĩre na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arotũrathima na Ngai witũ arotũririkana. Wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra nawe, itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ. Wega na ũtugi wa Ngai itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na ciana ciaku na mũthuri waku na mũtumia waku. Wega na ũtugi wa Ngai ikũrũmanĩrĩra nawe ũrĩ wĩra-inĩ, ũrĩ biacara-inĩ yaku, ona ũrĩ mũciĩ-inĩ waku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no nĩ wetĩkĩra kũrĩithio nĩ Ngai, nĩ wetĩkĩra Jehova atuĩke mũrĩithi waku, nĩ wetĩkĩria meciria maku matige gũthugunda maũndũ ma ũru, ngoro yaku ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu, mwĩrĩ ũyũ waku ona rĩrĩa ũhatĩrĩirio nĩ mawaganu ũgetĩkĩra nĩ gũkua ũkuĩte, na ũgetĩkĩra Ngai ũyũ akũriũkie. Ngai aroriũkia mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai aroriũkia meciria maitũ, aroriũkia ngoro citũ. Ona rĩrĩa twĩ mĩkuru-inĩ ya mawaganu, rĩrĩa twĩ ngurunga-inĩ cia mawaganu, mĩĩrĩ ĩno yetĩkĩra kũriũka, ũtugi na wega wa Ngai nĩ irĩtwaranaga hamwe na ithuĩ. Riri wa Ngai nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũrathime. Wĩra ũyũ wa Ngai witũ ti wa macindano, wĩra ũyũ wa Ngai witũ ti wa gũcindana atĩ nũ macindano hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Macindano marĩa mangĩkorwo ho nĩ mothingu na ũtheru, ona mo hatirĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩyũĩ, we nĩwe wĩmenyete, nĩwe wĩtaũkĩtwo, na wega na ũtugi wa Ngai nĩwe irĩrũmanagĩrĩra nawe, na itirĩ hingo itarĩkumaga thutha. Gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩrũmagĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi. Hatirĩ na macindano, hatirĩ na kĩhĩtahĩtano. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũikare ũthingu-inĩ wa Ngai nĩgetha Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Maandĩko matwĩra na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Ũguo nĩ kũrĩ na nyũmba ya Jehova, nĩ kũrĩ na nyũmba ya Ngai, nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai rekei tũtũũre twĩ thĩinĩ wakĩo, rekei tũtũũre twĩhokete rĩtwa rĩa Ngai na tũtũũre tũtĩĩte kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ akũhotanĩre na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ twataũkwo atĩ nĩ tũbatiĩ gũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩ tũbatiĩ gũtũũra tũnyitĩrĩire nyũmba ya Ngai, nĩ tũbatiĩ gũtũũra tũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ wa Ngai na indo citũ na mahoya na maũndũ mothe, tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai nĩgetha nyũmba ĩno ya Ngai ĩhote gũikarĩka, nĩgetha nyũmba ĩno ya Ngai tũhote kũmĩtũũra na tũtũũre nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Matukũ maku mothe Mĩikarĩre yaku yothe rekei tũikare ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai irogĩa igũrũ rĩaku. Ngai arokũhotithia gũtũũra thĩinĩ wa ũhonokio. Ngai arohotithia gũtũũra thĩinĩ wa ũhonokio. Ngai arohotithia gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Ngĩka maũndũ mega ma kũmũgocithia, ngĩka maũndũ mega ma ũtugi, ngĩtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Matukũ ma muoyo wakwa nĩ ndagũthaitha Mwathani, ũreke ũtugi waku irũmanagĩrĩra na niĩ, na ũreke nginya riri waku ũrũmanagĩrĩra na niĩ, ũrũmanagĩrĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Riri wa Ngai ũrotwaranaga hamwe nawe, ũtugi wa Ngai ũrotwaranaga hamwe nawe, thayũ wa Ngai ũrotwaranaga hamwe nawe, hinya wa Ngai witũ ũrotwaranaga hamwe nawe, ũgitĩri wa Ngai witũ ũrotwaranaga hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetigithũkania na roho wa ikuũ, twetigithũkania na premature death, twetigithũkania na ikuũ ciothe cia Caitani, twetigithũkania na waganu wothe wa ndaimono, twetigithũkania na ngurunga ici cia mawaganu, twariũka rĩngĩ na twatuĩka ciũmbe njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndwĩkua ona niĩ ndiĩkua, mwana waku ndekua, mũthuri waku ndekua, mũtumia waku ndegũkua. Premature death. Twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na riri wa Ngai nĩ igũtwarana hamwe nawe, nĩ igũtwarana hamwe na niĩ, na ithuĩ twĩtĩkĩre gũtũũra kiugo-inĩ kĩa Ngai, na twĩtĩkĩre gũtũũra tũrĩithĩtio nĩ Mwathani. Mũthĩgi wa Mwathani nĩ kiugo kĩa Ngai, gĩtũũre gĩtũrĩithĩtie, gĩtũũre gĩtũmenyereire, na ithuĩ tũtũũre tũgĩathĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na ũũru ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ikuũ iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Caitani, Ngai nĩ twamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ikuũ iria tũharĩrĩirio nĩ andũ na ndaimono nĩ twetigithũkania nacio. Nĩ twetigithũkania na mĩrimũ yothe ya Caitani, twetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, twetigithũkania na mĩbango yothe ya Caitani, twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩwe mũthamaki. Ngai tũteithie kwaga gũkũmenyera, Ngai tũteithie kwaga kũhũthia ũhonokio waku, tũteithie kwaga gũthugunda maũndũ ma waganu. Ngai witũ twarana hamwe na ithuĩ, Ngai witũ tũrĩithie, Ngai witũ tũmenyerere. Twetie security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, ĩrĩa ĩgitagĩra andũ aku. Gitĩra Mwathani, gitĩra athuri aya, gitĩra atumia aya, gitĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tũgitĩre nĩ tondũ wa wega waku, tũgitĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima biacara citũ, rathima mawĩra maitũ marĩa twandĩkĩtwo. Ngai reke mbeca iria twanyita na moko maitũ tũcitheretie na tũgaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, cituĩke cia gũgũtĩithia, cituĩke cia gũkũgocithia, ituĩke cia ũteithio maũndũ-inĩ maitũ. Ona ndũkareke tume wega-inĩ waku, ndũkareke tume nyũmba-inĩ yaku. Ngai tũteithie, Ngai tũrũĩrĩre gatagatĩ-inĩ ga harĩa ũraruta wĩra na andũ acio ũraruta wĩra nao. Ndagũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, ndagũtigithũkania na mĩbango yothe ya Caitani. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria riri wa Ngai igũrũ rĩaku. Wega wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe. Wathugundĩrwo ũũru, Ngai agakwehereria ũũru ũcio. Wathĩrĩrio gũthira, Ngai akarekereria gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wathĩrĩrio mĩrimũ, Ngai agacokia mĩrimũ ĩyo na kũrĩa yumĩte, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warĩirwo metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciaku, mũndũ ũngĩrirĩria one ũkuĩte, mũndũ ũngĩrirĩrio nĩ wĩ mũrwaru ũtekũhota gwĩka ũndũ, no metha-inĩ ĩno twarĩirwo ya andũ aya marenda tuone mathĩna, Ngai witũ arotũtũria muoyo tondũ nĩ twetaũkwo na twamenya Jehova nĩwe mũrĩithi witũ, nĩwe thayũ witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe Ngai witũ, Na nĩwe tũgũtũra tũtungatĩte. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Twehitha harĩ we mũthamaki wa thamaki, twetereire kũgitĩrwo nĩwe, twetereire kũrĩithio nĩwe. Ti-itherũ nĩ twanarĩrwo metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Thũ ingĩ ciĩriragĩria twĩ kaburi-inĩ, thũ ingĩ itwĩriragĩria twĩ mbĩrĩra. No Ngai tũtũrie tu muoyo, tũrekere mawĩhia na mawaganu marĩa maratũma wende gũtũnina. Ndũgatũnine tondũ tha ciaku no njigũ. Ndũkanine athuri aya Mwathani, ndũkanine atumia aya Ngai witũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ndũkae kũnina, ndũkae kũnina kĩgongona gĩaku, ndũkae kũnina andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, twahoya atĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Eheria meciria mathũku thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia gũthugunda maũndũ moru thĩinĩ witũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ twamĩamũra rũcinĩ rũrũ, na twamĩtua hekarũ yaku theru. Cerera mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ngai we wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ twanyiha mũno, we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, twoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We ũtwaragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Reke maguta maku marute wĩra, maguta maku Mwathani nĩwe ũtũitĩrĩirie mo mũtwe. Reke kĩrĩndĩ kĩmenye, reke thĩ ĩno ĩmenye atĩ twĩ wĩra wa moko maku Jehova. Na ithuĩ twaingĩra mĩatũka-inĩ ya mawaganu, tũrute kuo Ngai. Twaingĩra hatĩka-inĩ cia ikuũ, Jehova tũhatũre. Twaingĩra ngurunga-inĩ cia mawaganu, tũrute ngurunga-inĩ ici. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũrekere. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ũtorania waku reke wonekane. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wanamarĩra metho ũthiũ-inĩ wa thũ ciao, no ũtugi waku ndwanaga kuonekana, ũtorania waku ndwanaga kuonekana. Nĩ wanonekana Mwathani, na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkoiga ũyũ nĩ Ngai mũnene. Nĩ wananjarĩra metho ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa, ngakena nĩ tondũ wa ũtugi na ũhotani waku. Ndũkanandiganĩrie werũ-inĩ, ndũkanandiganĩrie waganu-inĩ, ndũkanandiganĩrie mehia-inĩ, ndũkanandiganĩrie Mwathani mĩkuru-inĩ ĩno na mĩikũrũko-inĩ ĩno. Ndũkanatiganĩrie kanitha ũyũ, ndũkanatiganĩrie kĩgongona gĩkĩ, ndũkanatiganĩrie athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkanae kũmatiganĩria. Ona rĩrĩa tũthinĩkanĩtio, ndũkanae gũtũtiganĩria. Ona rĩrĩa twarĩrĩirwo, ndũkanae gũtũtiganĩria. Ona rĩrĩa Ngai tũbangĩirwo njama njũru, wanatũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ, mwene riri, mwene gĩkeno, nĩ tondũ wa kũhonokia rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ wa kũnjehereria gĩkuũ, nĩ tondũ wa kwehereria athuri aya gĩkuũ, kwehereria atumia aya gĩkuũ, kwehereria anake aya na airĩtu na ciana nyinyi gĩkuũ. Jehova nĩ thengiũ tondũ nĩ watũigua rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũthaitha wathaithĩka, nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga. Twarana hamwe na ithuĩ kuma ũmũthĩ nginya matukũ marĩa megũka. Jehova twarana na ithuĩ. Nĩ tũkwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima biacara citũ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, mũrigo ũrĩa ũtũhete wa wĩra ũyũ, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre biacara citũ, tũrathimĩre mbeca citũ, thahabu citũ na betha citũ. Ngai ciĩ moko-inĩ maku. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, twĩ we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ twetereire kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ twetereire na ithuĩ gũtũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na tũtigũgũconorithia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tweiga harĩwe tũmenyete we thayũ nĩwe na gĩkeno nĩwe. No torania nĩwe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Tũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Woiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie,